Ino niyo mbica njeru ya tauni ya Kikuyu iria ni kumana na kigina kiria muthubari uyu wamukirite kuma kuri bengi ya kimabũrũri. Muoroto munene wa kigina giki ni kwarahura biashara, kugarura riri wa matura na njira ya guthakaria matauni, guthondeka mabarabara hamwe na maundu mangi. Tuna project nyingi thiini wa municipality, tuna project thiini wa Kino, Gikoni, Wangige, ona guku Gikuyu tauni, ona Dagureti. Nigetha tutigirire tauni itu kana municipality ya Gikuyu na Wangige ni twamicenjia mbica iria irari ho mbere, na nigetha tuhote kugia na revenue njega ya gukorwo ati ni turahota kuoya revenue, na nigetha tuhote gukorwo ni tukuhota kwiyaka kiuchumi na ni turahota guthie na mbere. Aikari a muthubari uyu ni makeneire kugacira gwa biashara ciao kundu gwa kuhuruka tauni-ini, barabara njega na njira cia andu wa maguru, oro undu umwe na kwambatira gwa thogora wa nyumba cia gukomborithia. Tena kurari na giko, kurari ndoro, bara irari thuku, mapothuru maraihurite guko, no riu gatiri undu tungitekio niguo. Mithubari yothe itandatu kaunti-ini ya Kiambu ni yamukagira kigina giki oro mwaka. Muthubari wa Kikuyu kiamukira kigina kingi makiria, arita njira ya kugacirithia ungania wa magoti niguo kuhotithia mubango uyu guthie na mbere. Tauni yakoretwo igikorwo igicoka na thutha ni undu wa ukorwo gutirakoragwo na bara, no kuma twaka bara ni urakora riu biashara ni cianjitie gucoka mwena ucio na tauni igakorwo igikura. Kuringana na urugamiriri wa muthubari uyu, motungata maria maheanaga ni matiganite na maria kaunti iheanaga. Muoroto wa wari kuhotithia onjoria kuriha magoti na njira iria yagirire niguo kuhota kwirugamirira miaka-ini yukite. Giki ni kionereria kiega kia ati mbeca iria iraheanwo kuri mithubari itiganite ni bengi ya mabũrũri guku bũrũri-ini cingĩhũthĩrwo wega, ciaya kugarura riri wa matura maingi guku bũrũri-ini. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguũrĩria maria maregariũra kaunti-ini ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.